Migogwe none waikaria matura matogo nyena morido komwe ya kauntini ya Kirinyaga marakoreto makiuthira kurigarwe rwakie odore igaga muture wao hatekaine edere uno mahomoke dhamagu akiroda na shajaga eria marehuthagira mwena ngari kurigana na ikaria ya kwa hinde iraya matire makorwo na ndaraca njega na hinde ciothe ateti makimatha kura makoragwo makiheana ciĩranĩro cia gwaka ndaraca njega no maingĩra wathani-inĩ macoka ũkũmekĩrĩra mĩgogo ĩngĩ na kũiga mũtũrĩ wa ikari hatĩka-inĩ barabara ĩno ĩtendondeke to tũrana thĩna mũru mũno tondũ kĩrĩa mbembe ciatũra itwaragwo nĩ rũĩ kana ciana ikagwaga rũĩ tũkarutagĩra ciana na gũkũ kĩanda kuma tene ithuĩ tũtũrĩa tũkĩrĩte haha na mũgogo tũgĩthiĩ gĩthĩi ningĩ ũkaigua mbembe nĩ igũire maĩ-inĩ tondũ tũragera mĩgogo-inĩ no MCA witũ no tugire congratulation tũringaga na mĩtĩ abandĩ maringĩtie matukũ maingĩ tondũ rĩngĩ akũrũ nĩ mwana mũndũ nathire rĩngĩ na ndĩkĩrwe ndawa mũrindũko ekũringĩra kũ na ndaraca nĩ mĩtĩ nyina wa ithĩ ũkao ningie ngamũkua na mũgongo ngamũringia akathi togonye kũgĩra rĩngĩ ndawa kemesti wagi wa ndaraca itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũrahingĩte mĩhang'o ya ikari na wonjoria na njĩra nene na matingĩrahotaga kuumĩria indo ciao mĩgũnda-inĩ MCA wa wandino Charles Nyamũnyaga augĩte rĩ nĩ ihũmũka na ũteithio mũnene ũrĩa ũkũrehwo nĩ ndaraca ĩno yarĩka tũratũraga mĩtĩ wona kwaura mĩgogo arĩu makagwa magĩtwaragwo nĩ tũrathĩnĩka mũno tũgĩtwara mĩraa gwakorwo nĩ ĩcereirwo tondũ ndaraca ndĩrakoragwo ĩ njega no rĩu thaa ici ndaraca thikibiki nĩ irakĩra na ngari tiga no hanini hatigĩtie tu ĩtuĩke ya kũrĩka thaa ici ndĩrathirũrũka ya society nginya mwana wakwa nĩ ndĩramwĩra teng'era kĩthĩ itogonye akabota kwoya mbembe na akathi itogonye rĩu ithuĩ tuonete maendereo ithuĩ maendereo nĩ gatũmonete wega ũguo na metho wa maitũ nĩ tabarĩ yekĩneirwo nĩ aikari na njĩra nene makiuga matirĩkoragwo na wagagu hĩndĩ ĩrĩa ciana irathiĩ thukuru niĩ ningagĩrio haha ngĩthiĩ togonye wĩra nĩgetha rĩrĩ na nduthi ona ngari tha ici rĩ no ikũgera nĩ tũrakoragwo na wasiwasi mũno nĩ ciana no tha ici ciana nĩ irakĩra wega gũtirĩ mũndũ aragirĩrĩrio nĩ ndaraca ĩno ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩire na kũhingũra mĩhang'o ya ũkui matũũra-inĩ maya merĩ handũ-inĩ ya Kameme TV kuma wandi-inĩ ya mũrindũko ũmwe ya kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.